Ah, kũrĩa ndauma no nĩ gũkĩrĩ na itu nĩ rĩahingũka, mbura nene ma. No tũgakĩoya ta kĩrĩ irathimo. Ke mbura yure. Mbura nĩ kĩrathimo. Ndĩkũrio nĩ mũndũ. Ĩĩ. Nĩ kĩrathimo. Ĩĩ. Karibu sana hwainĩ wa ũmũthĩ. Thank you. Tũrĩgainĩ o last week. Ĩĩ, twĩrĩgainio Wednesday. Ah, na ndikĩrĩ na ũru kũrĩa ndauma, ndiakuma kũrĩa wabici yakwa Mburuburu. Ah, na gũtikĩrĩ na ũru. Mũthĩ no ndagĩtinda ngĩgĩtara clients arĩa magũkaga, na nĩ mareka wega tondũ nĩ maragĩathĩka mathaa marĩa ndahe mũndũ no maroka, koguo hatirĩ na raini ya gũtinda mũndũ etereire ũyũ ume na ũyũ ume. Yes. Ah, karibu sana na twagĩkena nĩ gũkuona. Ĩĩ. It's another good day ya gũgĩcokia ciũria kũringana na ũrĩa tũgĩciamũkĩrĩte. Tũgagĩteithia kũnyitĩrĩra na gũteithia relationship iria ongoing na iria irabanga nginya kwambĩrĩria. Ona iria ciambĩrĩirie igĩcoka ikĩgĩa mburĩki. Yone. Ona gũgĩteithia andũ mamenye ũrĩa magũikarania na heartbreak. Yes. Ii, ona ii, ona kũmanage heartbreak. Karibu sana, no nĩ ũngĩatũririkania harĩa ũrĩa tũranyita Aunty Truphena kũmũfollow, mũndũ ũngĩenda gũkĩbook session wa njĩra uma wabici watinda na client. Ĩĩ, wabici yakwa ĩ thĩinĩ wa Buruburu, nyũmba ĩtagwo Buruburu Complex. Ah, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũnyona ũthiũ kwa ũthiũ, gĩthũngũ ĩtagwo one on one. Ah, ũngĩenda kũnũmĩrĩra nenda-inĩ no ũnũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook. Ah, marĩtwa makwa nĩ Aunty Truphena thĩinĩ wa Facebook. TikTok marĩtwa makwa ndicenjetie, no Aunty Truphena. Na hihi mũndũ ũngĩkĩenda maũndũ ma online rĩ, ah, no ũkĩhũrĩre thimũ, na thimũ yakwa nĩ 0726 23 29 17. Mũndũ wa kũhũra thimũ please akorwo no ũrĩa wa kũbook, no mũndũ wa kũria kĩũria rĩ, hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ ĩyo no andĩke message either WhatsApp kana SMS, no thimũ ĩkorwo nĩ ya kũbook session nĩgetha itigakĩingĩhe. Tũiganĩrĩre. Ĩĩ, na wakĩhote gũci address. Ah, yes, yes. Karibu sana. Asante sana. Tũgũthiĩ tũrikĩte ciũria-inĩ nĩ ũndũ wa mahinda, na tũkwambĩrĩria na gĩkĩ kĩa ũyũ nĩ mũirĩtu ũroria atĩrĩrĩ, Aunty Truphena, there is this man makoretwo makĩdate over, auga nĩ over 2 years, na akauga atĩrĩrĩ, matũrĩte mararĩrĩirie gũthiĩ mwanake kũmũtwara gũtwara mũirĩtu ũyũ kwao, no gũkuhagĩrĩria kana gwakinya mwanake akagĩa itũmi na excuses, na arauga rĩa mũico rĩrarĩ last December hĩndĩ ya thigũkũ, marĩ mathiĩ kwao, mwanake ihinda rĩakinya akĩanjĩrĩria excuses, akiuga nginya fare nĩ nyingĩ, na mweri witũ ndigũkĩanĩra nĩ auga kũrĩa mwanake aumĩte, no nĩ gĩcigo kĩmwe kũrĩa South Nyanza, atĩ mwanake augaga gũthiĩ kwao fare nĩ nene. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, atĩ Truphena, mũndũ mũikaranĩtie nake mĩaka 2 ndarĩa gũtwara kwao rĩ, no mũndũ serious? Na akauga kwanja haha hakũgĩaga excuses o rĩrĩa ihinda rĩakinya. Ĩĩ. Excuses rĩ, ya mwendo waku kũrega gũgũtwara kwao, kana tuge mwanake kũrega gũtwara mũirĩtu kwao rĩ, ah, kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ red flag. Ah, tondũ nĩ njugaga kaingĩ atĩrĩrĩ, wendo rĩ, wendo nĩ wĩyonanagia, na mũno mũno mwanake angĩenda mũirĩtu rĩ, mwanake ũcio ona nĩwe wendaga, endaga kũmũteng'eria kwao, akonwo nĩ nyina, akonwo nĩ ithe, akonwo nĩ rũrĩrĩ rwao, tondũ mũndũrũme egũtua kwenda mũndũ rĩ, ndehithaga, na mũndũrũme ũcio akoragwo arĩ very serious. No ũyũ watuĩka atĩ mwatua kũbanga akarehe excuses rĩ, mara nĩ fare rĩ, nĩ haicire rĩ, mara anga kwĩna mbura gũtingĩthiĩka, anga itu nĩ rĩahingũka rĩ. Kanjũra wakwa wo ndarĩ aramathondekera kabarabara. Atĩ anga na gwitũ kanjũra ndarĩ atũthondekera barabara, kũu ndũngĩthiĩ, nĩ ũgũthukio mũno rĩ. Rĩu itũmi icio wona wacigua, mũndũ ũcio ndarĩ serious nawe, na directly nĩ rĩrĩ, tondũ niĩ ndĩmeraga ma ndarenda gũkuonania kũrĩ andũ ao, koguo ndarĩ aratua na itua nĩwe. That is the main point, ndarĩ aratua na itua nĩwe, tondũ mwanake arĩ gũtua na itua ũyũ nĩwe mũirĩtu ũrĩa ndĩrenda kũhikia rĩ, atua na itua rĩ, rĩu step ĩyo ĩngĩ rĩ ĩkoragwo ĩrĩ kũmũtwara kũrĩ andũ ao, athiĩ akonanie, na mũno mũno mũndũ wa mbere kũmũtwarĩra akoragwo arĩ mami wao, tondũ mwanake nĩ endaga kuonia mami wao atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenyitĩire kĩ I have ndĩna conquered. mũndũ. Ĩĩ, rĩu niĩ rĩ nĩ ndahota thĩ, I have conquered the world. No ũyũ ũraigua akĩheana itũmi tahana rĩ, ũcio ndarenda gũgũtwara na No akorwo wĩ waiting na nĩ agũkũiga waiting ĩyo na itũmi nĩ ũkũgĩa atwĩra akandĩte mĩaka 2. Relationship ĩngĩkĩria mwaka na mũtiraria ũhoro wa gũtwarwo kwanyu na nĩ yambĩrĩria mwaka wa kerĩ na nuthu ũguo na ndũrĩ ũratwarwo kwao rĩ, ĩyo rĩu ti relationship, ĩyo nĩ situationship. Hau nĩ ũratũtwara atĩ relationship ĩngĩkĩria mwaka. Yakĩria mwaka rĩ, ĩcoke ĩkande mwaka wa kerĩ na ndĩrĩ ĩraruta tawa. Ndĩrĩ ĩraruta tawa ũguo, ona mwaka mũgima yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta tawa, ona ũbataire gũkorwo ũkĩmaigua thimũ-inĩ. Ĩhĩ, ũcio nĩ mami, mwarĩrie thimũ-inĩ, ũcio nĩ baba, mwarĩrie thimũ-inĩ, ũcio nĩ my cousin. Okorwo ndĩraruta tawa ũguo na nĩ ninĩte mwaka rĩ, ĩyo ti relationship, ĩyo nĩ situationship. Umĩrie na karĩa ũtuĩte, otherwise ũigĩtwo parking ta ngari ĩtarĩ maguta. Ũguo yakĩria mwaka na ndĩronania ndariri Ene. cia gũtwarwo mũciĩ, ĩyo ti ya mũciĩ. Ona ndũkaugaga wĩ na relationship. Aca, inyuĩ nĩ mũikarania ũguo. Ĩĩ, etereire. Ĩĩ. Nĩ waiting ship. Yes. Ti relationship. Ĩhĩ, ĩyo nĩ yarega. Ona ndũkanauge wĩ relationship angĩkorwo yakanda mwaka na nginya ndũraigua nginya mũgambo wa ithe kana wa nyina kana Kana wa andũ mũndũ ao. wao. Ai, aca, hau nĩ ũrendate. He handũ ũhithĩtwo. You are dating yourself. Niĩ ndĩmeraga ma. Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ marĩ ona baby ugaga atĩrĩrĩ, mwamenya marĩ nĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Yes. Haya, nĩ tũgĩthiĩ kũrĩ gĩkĩ gĩa kerĩ. Ũyũ nake no mũirĩtu arauga mandĩtĩte mĩeri 8 gũkinyĩria rĩu, no akauga this guy is very insecure. Mũirĩtu arauga we arutaga biacara na biacara ĩrĩa arutaga rĩ, customers aingĩ ake rĩ nĩ arũme, so nginya nĩ makĩmũhũragĩra thimũ na angĩ makamũtũmĩra message ya indo iria marenda. Rĩu akauga this man is very insecure, atĩ hĩndĩ ciothe anyita aingĩra nyũmba atindaga thimũ-inĩ yake gwetha message iria andĩkĩirwo nĩ arũme. Rĩu akauga, rĩu aroria atĩrĩrĩ, anti mũru, mũndũ andiraga na mũndũ ta ũyũ atĩa? Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũrandĩti mũndũ insecure rĩ, hena itũmi nyingĩ mũno ingĩcũngĩrĩria. Wa mbere no akorwo nĩ ũndũ wa break up ĩrĩa aragĩire, last break up, akorwo rĩngĩ rĩ nĩ mũndũ mũte na ndarĩ arahil. Rĩu hihi akorwo njĩra yake ya gũteo rĩ ĩrarĩ na thimũ. Rĩu koguo ona ũkĩaria na thimũ rĩ, akahahũka, akona ta ũrĩa wamũtigire, tondũ amũtigire o ũguo rĩ, akona rĩu torarĩria mwendwa ũngĩ. Koguo simply rĩ, no akorwo arandĩti mũndũ ũtahilĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, no agĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩ ona ma insecurity make, na mũno mũno rĩ, hihi akĩrĩ na ma childhood trauma, kũrĩa athomithirio nĩ trauma kwaga gũ trust anybody. No nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrandĩti mũndũ insecure, mũndũ ũroka gũkũbara, agoka thimũ-inĩ yaku agacaria mahĩtia, akona ningĩ aga mahĩtia akona ta ũtharirie, agakũrora kũrĩa ũrathiĩ na nĩ kũndĩti ũrandĩti rĩ, nĩ mũndũ ũra control ũraria nau, mũndũ ũra control ũrathiĩ kũ, mũndũ ũra control nginya ũrĩa ũreciria, tondũ no ũikare no ũkorwo ũreciria ũguo ũreciria ũhoro wa mbura ĩno ĩrĩkia rĩ, nĩgetha ũinũke na mwĩnake hau, nake agakwĩra we nĩ njũĩ ũreciria ũhoro wa ng'ania ũcio. Rĩu nĩ mũndũ nake ũra control ũrĩa ũreciria. Angĩkorwo nĩ ũrandĩti mũndũ very very insecure, wĩmenyerere mũno, tondũ andũ acio mwaingĩra kĩhiko-inĩ kana ona thutha wa kahinda kanini nĩo matuĩkaga murderers. You are simply dating a potential murderer. Sign ya mbere ya potential murderer rĩ, nĩ mũndũ ũroka gũkũ accuse, agoka thimũ-inĩ yaku agacaria ta kũrĩ criminal wĩkire, agacaria ta kũrĩ crime wĩkĩte, naga akambĩrĩria gũkwĩra nĩ gũtharia watharia. No aretherera kaũndũ. No aretherera mũndũ ũtagũkwĩrĩte nĩ agũgũkora hana, ũgacoka ũkona nĩ agũkora. Ũcio nĩ mũndũ insecure, na psychologically rĩ, andũ acio rĩ nĩ meciragia nĩ marahenio. Na mũndũ ũcio rĩ, wona mwaikara rĩ, either mũrĩ o dating-inĩ kana mũhikanie rĩ, no akũrage. Na nĩkĩo kĩratũma wone ikuũ nyingĩ cigĩcũngĩrĩria, either cia kĩhiko kana cia relationship, nĩ ũndũ wa andũ kũdate andũ insecure na ĩgakorwo ĩrĩ acute insecurity. Koguo angĩkorwo nĩ ũradate mũndũ ta ũcio, rora level ya insecurity, tondũ wendo wa ma rĩ nĩ ũrĩ freedom. Gũikara na thimũ, nĩ njũĩ nĩ ũnyende, nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Wendo nĩ ũrĩa wĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nĩ ndathiĩ ũmũthĩ, reke tũrĩcemania Sunday tũgĩthiĩ dating. Na kuma hau rĩ, ndangĩthiĩ gũkũrora kwanyu wĩra-inĩ kana nĩkuo thire, ndangĩrora mwĩ nao ũguo, tondũ wendo wa ma nĩ ũrĩ freedom. Rĩu koguo insecurity ĩyo andũ nĩ mamenyerere mũno, na mũndũ arore level ya insecurity. Potential murderers nĩ aya makoragwo mena acute insecurity, atĩ mũndũ Ũcio aikaraga agĩkũ-accusaga everything, everything. Ĩĩ. Hĩndĩ ciothe aikaraga agĩgwĩkũaga. Agĩgwĩkũ ũtuĩkaga rĩu ona ndũrĩ ti wendo-inĩ ũrĩ, we wĩ mwĩkũĩrwo. Ona angĩũrio rĩtwa rĩaku ndangiuga ũyũ nĩ babe, no augire ũyũ nĩ mwĩkũĩrwo. Ĩĩ, tondũ atũraga gwĩkũagĩra. Aya, haya, haha hena kĩũria kĩngĩ. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũirĩtu, another one from a lady. Arauga atĩrĩrĩ, he mwanake ũkoretwo akĩmũchase for quite some time. Arauga the guy is good, he is handsome, no akauga atĩrĩrĩ, problem nĩ atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ rĩ, he hĩndĩ andĩtaga niece yake, magĩcoka makĩhĩtania. No akauga the guy is good, no rĩu akona haha ũkorwo marĩ na niece yake rĩ, akaigua hena katacuici kidogo, no akauga nĩ araigua very tempted to accept him. Rĩu naguo thĩna ũrĩa ũkaga rĩ, mwanake ũyũ no akorwo ndaroka harĩ mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ amwendete. Aroka tondũ rĩngĩ nĩ aroka kũheal kana aroka kũhona. Kũrĩ andũ mokaga thĩinĩ wa relationship matinoka wendo, moka kũhona. Hĩndĩ ĩrĩa makahona rĩ, marĩkie kũhona rĩ, matigagũcagũra. Na rĩu gĩtũmi gĩoke harĩ mũirĩtu ũyũ niece ya ũrĩa ũrarĩ ex wake rĩ, aroka harĩ we tondũ wa rĩrĩ, rĩngĩ nĩ arahotaga kwĩitũrũrĩra mathĩna marĩa mararĩ namo na niece. Na rĩu rĩ, tondũ bado ngoro yake nĩ ĩragurara na ndarĩ aranina na break up rĩ, agakĩona ũũ tondũ nĩ single rĩ, oke. Rĩu mũirĩtu abataire kũ-interpret atĩrĩrĩ, wendo ũyũ no ũkorwo ũtarĩ wa ma. Ningĩ no ũru mũno mũndũ atigane na niece yake, a break up na niece yake, nawe ũke ũmuoe. Ĩyo rĩu nayo nĩ nyeki ya nja, na nyeki ya nja ndirĩkaga. Angĩkorwo mũndũ arandĩtĩte nyũmba ya kwanyu, ĩ nyũmba, ũcoke nawe woyo mũndũ ũcio ũndĩti rĩ, we nĩ warĩa nyeki ya nja. Ĩĩ, nĩ atigane nake tondũ ona nĩ agũthũkia relationship yake thĩinĩ wa family ĩyo. No mũno mũno makĩria rĩ, mwanake ũcio no akorwo okĩte gwake kũhona tondũ nĩ easier shoulder to lean on. Koguo mwanake ũcio harĩa akahonera no gũthiĩ agathiĩ, ndakamwenda e thibitarĩ, na mũndũ aikaraga thibitarĩ ahona. Ĩ, mũrwaru akĩhona ũguo korwo oragia kwao nĩ naku. Gũgakĩarĩa heo rũtha. Ĩĩ, aume na ndatindanagĩra na thibitarĩ ĩyo rĩngĩ. No ndeyũria atĩrĩrĩ, aunty, is it possible mwanake ũyũ akorwo haha matigana na ex ũyũ, niece ya mũirĩtu ũroria kĩũria rĩ, akorwo nĩ atigirwo na henwa, rĩu nake akauga atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ndehota gũcoka kũrĩ niece ĩno rĩ, ngwetha o mũndũ ũngĩ wao na niĩ I revenge back? Yes, na niho ndĩragweta kiugo atĩrĩrĩ, ndahonete. Mũndũ ũtahonete nĩwe ũrivenjaga. Mũndũ ũtahonete nĩwe wendaga kũiguithia ex ruo na njĩra either amwĩyendithĩrĩrie macokanwo, amũhat, kana endane o nyũmba ĩyo nĩgetha monagwo na mũirĩtu ũyũ. Ũrĩa akaigua ruo ũrĩa ex. Akaigua ru ruo ũcio nĩ mũndũ na nĩwona rĩu ĩyo nĩyo tũrauga nĩ thibitarĩ, tondũ rĩu nake mũirĩtu ũyũ rĩ, akwĩitũrũra wendo wake wothe, aũrute ngoro-inĩ anengere mũirĩtu ũyũ. No mission itihanaine. Mission ya mũirĩtu nĩ kũmwenda, mission ya mwanake nĩ kwĩrĩhĩria. O erĩ mũndũ e njĩra ciake marathiĩ mahĩtũkanĩte ũguo. Rĩu koguo rĩ, nĩkĩo ndĩramwĩra atigane nake, tondũ no akorwo nginya e in revenge mission na mwanake ũcio ti mũhonu ona hanini. Ĩĩ. Haya, nä tå cokie gä kä kä mwanake tå tanathiä mburĩki. Arauga he mũirĩtu makoretwo makĩdate for 5 months, no nĩ way into the relationship rĩ, akĩrealize he mwanake marĩ nake, mũirĩtu he mwanake marĩ nake tene, na onakorwo nĩ matiganire rĩ, nĩ maikaraga ũguo nĩ maragia, yani onakorwo nĩ matiganire, they are still in communication. Na akauga aconfront mũirĩtu rĩ, akauga mũirĩtu nĩ overreactire, na akĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ ũndũ matigarĩtie, no nĩ makĩaragia. Na ex rĩu. Ĩ, na ex. No akauga atĩrĩrĩ, kũ overreact kwa mũirĩtu ũyũ rĩ, is it possible akorwo he kaũndũ ahithĩte? Ĩ. Ah, mwendo waku no arie na ex angĩkorwo nĩ maciarĩte mwana. No angĩkorwo maticiarĩte, ĩ tondũ rĩu no makorwo atĩrĩrĩ, marakĩaria na ex ĩ ũhoro wa gũ co-parent. Angĩkorwo hena mwana gatagatĩ rĩ, no nginya wĩtĩkĩrie maranĩrie na ex. No angĩkorwo hatirĩ mwana warĩ ho rĩ, nĩ biacara irĩkũ mararuta? Na gũtikĩrĩ biacara maikĩiganĩire, gũtirĩ mũgũnda magũranĩire rĩu rĩ, koguo nĩ No kwaria maragia. No kwaria rĩu. Once, Koguo nĩ once. kuonania hena ga tie, there is a tie gatagatĩ ka mũirĩtu ũyũ na mwanake. Ningĩ mwanake ũyũ atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ angĩũria mũirĩtu ũyũ nĩkĩ makwaragia na ex, ũyũ mũirĩtu ahanaga ta Ambũrũrũkaga. Ambũrũrũkaga, akambũrania nyũmba. Rĩu koguo nĩ kuonania live kũhana ta arahutia live waya rĩ, nĩ rĩrĩ nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkananjũrie rĩngĩ. Nĩ defense mechanism, ũkegũrũkia nĩgetha ũgaikia mĩguĩ, ndũkorio kĩũria kĩngĩ. Ĩĩ, rĩu nĩwona ũgathiĩ na mbere. Rĩu koguo defense mechanism ĩno wamĩikia rĩ, ũgathiĩ na mbere na kwaria na ex, na ũkauga atĩrĩrĩ, ah, ũyũ anjũria rĩ, no kũmwĩgũrũkĩria ndĩmwĩgũrũke. Kũruta ngoma. Ĩĩ, ngwĩrutithia ngoma ũguo, ndute mĩguĩ, nake no gũkira. Atigane na ũhoro ũcio. Koguo in fact mwanake ũyũ nĩwe ũrarera behavior ĩno ya mũirĩtu ũyũ, tondũ amũria akegũrũkia rĩ, magathiĩ na mbere na relationship. Koguo nĩwe enabler. Ũrĩa abataire gwĩka nĩ rĩrĩ, oe break na atuĩke very firm, amwĩre mwathiĩ na mbere na kwaria rĩ, no gũtigana tũgũtigana, niĩ ngũtigĩra ex, tondũ ndingĩhota gũkũdate o mũrĩ hamwe na ex. No nĩ ndekĩra ningĩ kĩrĩa into bracket, ndauga atĩrĩrĩ, okorwo maticiarĩte hamwe. Ĩĩ. Angorwo ti mwana menake. Yes. Hamwe. Ah, reke twambe tũikĩrie thaa 11:45. Twĩ na Aunty Truphena gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũracokereria in a minute and a half. No ririkane kũingĩra harĩa thĩinĩ wa soko murwa nĩ kũhũra *292# thĩinĩ wa thimũ yaku, *292#. Cagũra kana ũmũthĩ ũkũbindĩra TV, kana nĩ friji, kana nĩ thimũ, kana nĩ shopping voucher. We nĩwe ũgũcagũra wona waingĩra thĩinĩ wa thoko ĩno ya soko murwa harĩa *292#. Mbeca ũhũthagĩra gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 60. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo gũkinyanĩria ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia county. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion, ũrĩa ũteithĩrĩirie ũkũria mũnene harĩ ũrĩmi. Thirikari nĩ ĩheanĩte njui cia kienyeji kũrĩ mĩciĩ 100,000. Oho ĩkaheana indo cia ũrĩmi, fertilizers, mbembe cia kũhanda, mboco na mĩtĩ ya makorobia, ũheani wa tũkũrwe kũrĩ mĩciĩ 440 Kiambu, ũheani wa thamaki 166,000 kũrĩ arĩmi, na ũheani wa mbegũ cia ng'ombe cia AI cia bei bacĩrĩre. ERP nĩ ĩhũthĩtie mũheanĩre wa ũtungata, ĩkarehe ũigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ikare na ngothi yũmagarĩte. Sawa Lotion nĩ maguta ma mwanya kuma Pwani Oils, maguta marĩa matigaga ngothi yaku ĩrĩ nyoroku, ĩrĩ njororo na ĩrurĩte, kuma Sawa Soft Glycerin na Sawa Cool Burst. Kũmenya maingĩ megiĩ Sawa Lotion nĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. The King. Aya, thina cara rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 13 gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Tũkĩgangara tũgĩcokereria na Aunty Truphena hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩcoka thĩinĩ wa ciũria, haha hena kĩũria kĩngĩ, Aunty Truphena. Yes. Ũyũ nĩ mwanake ũroria atĩrĩrĩ, nĩ makoretwo makĩndĩti kwa ihinda rĩa hakuhĩ mwaka ũmwe, na akauga we e wĩra na mũirĩtu e wĩra, na mũirĩtu nĩ ena kana kamwe, no kana ti gake. Kana magĩcemania arĩ ona kana ũguo, kana ti ka mwanake ũyũ mũria wa kĩũria. No akauga atĩrĩrĩ, akauga last month mũirĩtu nĩ anjirie kũdimandi, matikaranagia hamwe, no mũirĩtu rĩu aradimandi atĩrĩrĩ, atĩ anjĩrĩrie kũmũtũmagĩra mbeca cia upkeep ciake na mwana wake. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, rĩu kaũndũ gaka rauga nĩ karamũ stress, na nĩ arona arenda njĩra njega ya gũkahandũ ndakarakarie mũirĩtu na ndakorage relationship. Rĩu mũirĩtu ũcio rĩ, ndanoka dating harĩ mwanake ũyũ, arokire ithũkũma, arokire athũkũme, one mbeca ciake na cia mahũthĩro make na cia mwana. Na nĩ ngwenda kwĩra mwanake atĩrĩrĩ, ũngĩgakorwo nĩ ũrandĩti rĩ, ũcoke wone mũirĩtu agweta kiugo upkeep, na nĩ kũndĩti mũrandĩti, umĩrie na karĩa ũtuĩte. Atĩ kiugo upkeep? Kiugo upkeep. Underline that. Ĩĩ. Kĩu kiugo wandĩke na capital letter, tondũ rĩu rĩ, he kamũtindo kangĩ gathaia kaumĩrĩte. Ũkona mũirĩtu aikarĩte o ũguo, no akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũikara o ũguo ĩ, no nĩ ngũcaria kĩmũndũ ĩ. Ah, nĩgetha kĩni upgrade. Ona ti mũndũ kĩmũndũ. Maugaga kĩmũndũ na gũkũ. Ĩ, nĩ gũcaria ũguo kĩmũndũ ĩ. Kĩni upgrade koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, ndarĩ na bata wa wendo, ndarĩ na bata wa ngoro ya mũndũ ũrĩa aracaria. Aracaria ATM ĩmũheage mbeca. Nĩ mũirĩtu ũracaria ithũkũma tu, tondũ nĩ ũmbirwo e mũhĩrĩga wa Sara rĩ, ena right ya mbeca cia mwanake ũrĩa aradate. Na nĩ waigua mũirĩtu e wĩra na mwanake e Na wĩra. mwanake wĩra. Ũguo nĩ marathũkũma Na erĩ. matihikanĩtie. Matihikanĩtie ona Nĩ dating, matiraikarania. na Matiraikarania. nginya matiraikarania. Koguo nĩ interview marathiĩ na matiramenya atĩrĩrĩ, kana hihi kũrĩ handũ magathiĩ mahikanie. Koguo nĩ interview. Kiugo upkeep thĩinĩ wa dating rĩ, kĩu nĩ red flag na ndũbataire gũtindanĩra nakĩo, tondũ ndũbataire kũrĩha upkeep ya mũndũ ũradate. Upkeep rĩ, either erĩhĩre, no korwo ndarathũkũma rĩ, arĩhĩrwo nĩ aciari ake. No mwanake ndarĩ na ũigĩrĩrĩku harĩa ũkaiguĩra upkeep yokĩra chat-inĩ ya WhatsApp, ũmburutiki na ũtigane nayo. Na mwĩ dating-inĩ. Ĩĩ, harĩa ũgathiĩ ũguo ũigue mũkĩaria ũguo thimũ-inĩ atĩ kiugo upkeep rĩ, geria mũno ũrĩa ũkwambĩrĩria kuga thimũ ĩyo ndĩrĩ na network, tondũ ũcokaga ũgetio mbeca, ũgetio mbeca, ũkaheo madimandi mangĩ nĩ ũndũ wa kiugo dating. Korwo nĩ mahikanĩtie rĩ, upkeep no yarĩrĩrio na marĩrĩrio ũrĩa mbeca ici magũthũkũma cithiĩ kĩhiko-inĩ, no ti dating. Gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu angĩikara thĩ ũguo ecirie rĩu upgrader wake nĩ mwanake, tondũ mwanake onake no mũndũ, na nĩ ũru mũno. Nĩgetha tũnine katero ici cia wendo, wendo ũyũ wĩna katero, atĩ katero ici rĩ, marathondeka atĩ niĩ ngũingĩra wendo-inĩ ngũmwĩra nĩ ndĩmwendete nĩgetha ndĩmũthũkũme. Na thũkũme. Yes, wendo ti thũkũma. Wendo nĩ ũtonyereirwo nĩ katero. Ĩĩ, ũingĩrĩirwo nĩ katero, wendo ũgathũkio, nginya wendo ũrĩa wakoragwo wĩ mwega, warĩ na cama, ũgĩitĩrĩrio maĩ ũkĩcagaga. Na nĩkĩo rĩu ũraigua andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ matingĩ na andũ magetĩkĩra kĩhiko nĩ ũndũ wa kũborana gũkũ kũrĩ kuo. Koguo okorwo nĩ dating, ĩikare ĩtarĩ na mbeca. Na waigua kiugo upkeep rĩ, nĩ red flag. Koguo mwanake ũyũ amenye nĩ red flag na atige gũcaria njĩra atĩ njega kũmwĩra atakũmũhat. Mũirĩtu ũcio ndamwendete ona hanini. Atige gũtinda agĩetherera njĩra. Tiga gũtinda ũgĩcarĩrĩria Diplomatic. njĩra diplomatic. Onake ndarĩ na diplomacy, tondũ gũkwĩra atĩ arenda upkeep e gwake rĩ, na ndũmũhikĩtie ona ndũmũndĩtĩte ũmenye kana nĩ agatuĩka mũkaguo rĩ, ũcio akĩrĩ mporaji. Katero ya mapenzi. Nĩ katero ya mapenzi, na ici nĩ tũracinina. Wendo ũgũcoka harĩa warĩ. Ah, ũyũ nake aroria atĩrĩrĩ, Aunty Trufena, nĩ mwanake aroria atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa marandĩti rĩ, hĩndĩ ciothe nĩ athiaga kũmũcerera gwake, auga nginya rĩmwe nĩ athiaga sleep over weekend, no hĩndĩ ciothe athiĩ gũcera gwake rĩ, ndagaga gũkua kĩndũ, especially rĩu auga mũhĩrĩga wa athiaga wardrobe, ndagaga gũkua a piece of clothing, mara agakua jaketi kaũndũ, na iria kua rĩ, ndacokagia. Rĩu mwanake akauga kaũndũ gaka rĩu nĩ kanjĩtie kũmũthumbũra, na nĩ aretigĩra gũ confront mũirĩtu. Rĩu aroria atĩrĩ, is this normal in a relationship, kana mũndũ ũyũ nĩkĩ areka? Rĩu nĩwona, rĩu nake ũcio arandĩti mũici, tondũ o mandĩ rĩ, nĩ aramũiya. Oka ndagaga gũkua kĩndũ. Ndagaga gũkua kĩndũ. Kwanja rĩu akuaga, acagũraga ĩrĩa njega. Mũici rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũingĩraga thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ akoya kĩndũ na ndagacokia, tondũ mũici angĩkĩingĩra oe TV rĩ, nĩwona TV ĩyo rĩu nĩ ũguo. Mũirĩtu ũyũ nake ũroka kwa mwanake every weekend, every Monday, agakua kĩndũ rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, matirĩ ũtiganu na mũici. Nĩ mũici, tondũ atwĩra atĩrĩrĩ, nguo ici ciake citicokaga, koguo Iticokaga. no kuoya aroya. Rĩu ũcio nake rĩ, nake rĩu nake nĩ mũici wa nguo. No to gũkorwo nĩ kũmwenda mwendete ĩ, rĩu hĩ akendaga rĩu nguo ciake aciona gwake, akonaga ta mũndũ wake arĩ o hakuhĩ. Wendo ti ũici. Wendo rĩ, wendo ti ũici. Angĩkorwo nĩ wendete mũndũ, ũhe nguo ciake gĩtĩo, na angĩkorwo biũ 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 nĩ ũmwendete rĩ, mũhe gĩtĩo, no tiga kũmũiya, tondũ rĩrĩ, he difference ya kwendwo na kũhũthĩrwo ũru. He mũndũ wainire rwĩmbo rũu itararirikana nũ, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kwendwo na nĩ kũrĩ kũhũthĩrwo ũru. One nĩ Beni Gĩthaĩ akiuga nĩ kũrĩ kwendwo na kũhũthĩrwo kĩ ũru. Angĩkorwo aroka gwaku agakua nguo rĩ, o mande o mande rĩ, reke tũkiuge mĩeri 3 rĩ, na mwanake ũyũ ndakĩrĩ na nguo nyingĩ, mwanake ũyũ arĩthiĩ wardrobe ĩyo arauga mũirĩtu nĩ aingĩraga acarie. Kĩndũ gĩa gwĩkĩra age na mbere yaiyĩtwo nguo icio ciothe rĩ, nĩ atigane na mũirĩtu ũyũ. Ĩĩ, ndũngĩ date mũndũ ũrakũiya. Ahota gwĩkora atarĩ nguo. Nĩegũcenjia. Ĩĩ, nĩ akiugaga no wendo, na wendo ti ũici ona hanini. Arabu no igua arerwo acokie na ndangĩcokia. Ĩĩ, ũcio rĩu nake mission yake nĩyo. Gwatĩrĩ kĩa hinya. Gũgĩkua nginya nguo. Rĩu rĩ, ũcio rĩu nake hĩ, ũyũ nĩ kaguarũ. Haya, boy child ĩno ũhoro nayo. Boy child kwanza nĩ atigane nake. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, nĩ mwanake arauga he mũirĩtu makoretwo ndũgũ hakuhĩ mwaka mũgima. Nĩ aiguaga mwĩrirĩirie no ndarĩ amwĩra. Na akauga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ mũirĩtu amwĩrire nĩ arenda kũmũcerera, rĩu acerere mwanake gwake. Mwanake rĩu akauga out of fear na thoni rĩ, atĩrĩtie mũirĩtu maita macio 3. Maita 3. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, Aunty Truphena, nginya nĩ aramwandĩkĩire aramũria what he is planning with their friendship. No igua nĩ amũtĩrĩtie maita 3 kũmũcerera. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, rĩu sasa hapa Aunty Truphena nitamwanzia wapi? Rwanda. Rĩu hĩ, mwanake ona guoya. Auga he kaũndũ nĩ aiguaga we nĩ endete mũirĩtu no rĩu ndarahota kumũkana. Ndarĩ araumũkania. Ii, na ngwĩciria rĩu mũirĩtu nake nĩ athomete me bahaca. One. Rĩu mũirĩtu nake agakiuga atĩrĩ, hihi ngĩgĩthiĩ gwake rĩ, rĩu rĩ, ngwĩciria mwanake ũyũ kĩrĩa arabatara no confidence ya kũria mũirĩtu ũyũ. Na ngĩra anake atĩrĩrĩ, ndũrabatara mistari ĩngĩ ĩtakoragwo ĩna kũrĩa ĩrĩ, atĩ anga wombirwo nĩ Ngai akĩendaga, ta kũrĩ andũ Ngai ambire atakĩendaga, anga wombĩtwo anga kĩroko, anga ũhana riũa rĩkĩratha. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ahana riũa rĩkĩratha. Riũa na mũndũ itigaine handũ hanene mũno. Rĩu handũ ha matũhũhũ maya mothe rĩ, ũrabatara o confidence wĩre mũirĩtu, niĩ ngoro yakwa nĩ ĩkwende. Nĩ ĩkwendete. Nĩ ĩkwendete na no nyende twambĩrĩrie rũgendo rũrũ rwa dating. O confidence peke yake. Na mwanake ũyũ amenye atĩrĩrĩ, kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga. Na rĩu tondũ athiĩ na mbere na gũkira na gũkira rĩ, atũre o hau eyohete, nĩ akahũra thimũ aigue ĩ mte Ĩ mteja. Ĩ mteja. Koguo okorwo nĩ arenda kũria mũirĩtu ũyũ rĩ, amũrie tene na ndagatinde agĩthira ona kũrĩa. Arabatara kiugo confidence, na nĩyo kwĩĩtĩkia na kwĩĩtĩkĩra, na amũkuhĩrĩrie ena ũcamba, akĩmwĩre maũndũ marĩa mothe areka atĩa arenda, na amwĩre Ameciragia. feelings ciake. No rĩu rĩ, mũirĩtu nĩ atige kwamba gũka kwa mwanake, tondũ angĩkorwo mwanake ũyũ ndarĩ aramũria rĩ, rĩu mwanake rĩ ndarĩ rĩ ndĩgwĩka atĩa kũmũ accept. Nĩ kuonania mũirĩtu ũyũ angĩũka kwa mwanake rĩ, mwanake ona nĩ hakuhĩ ore gwake. Ĩ tondũ no aigue na guoya. Koguo ingĩra mwanake ũyũ Mũirĩtu atĩrĩrĩ, nake confidence yumĩte gũkũ ĩgathiĩ ona nyuki. Ĩĩ, kinyĩte o kũrĩa mũico wa reri. Rĩu rĩ, ngwĩciria bataire rĩrĩ handũ hetĩkĩrie mũirĩtu ũyũ oke gwake rĩ, mathiĩ handũ onokorwo no hoteli-inĩ kana kũrĩa mangĩgĩthiĩ, ĩ kũndũ ũguo, kũndũ open, magĩthiĩ o ũguo na njĩra rĩ, akĩmwĩre no gũthiĩ gwake nĩ ambe atigane na gũthiĩ gwa Gwake. gwake, tondũ mũirĩtu ũyũ nake nĩ aroneka ta arateng'eria syllabus mũno, na nĩ no athiĩ kuambĩrĩrie kũhũra nguo andũ andũ, nake mwanake arigwo atĩrĩrĩ, niĩ na tũtihikanĩtie. Maya nĩ maũndũ Ndikũhikĩtie rĩ. marĩkũ? Rĩu nĩ akũmũmakia mũno mwanake ũyũ, tondũ ena guoya kwenda gũtwarwo o kahora o kahora ta mũndũ ũrathiĩ akĩhuhagwo ũguo. Mũthoni no aramũthekerera. No rĩu nake anake aya matakoragwo me confidence, me confident rĩ, menda mendaga biũ. A decide. A decide. Harĩa keihũrĩria. Ndakwĩra a decide nĩ a decide, na akoragwo endete biũ, tondũ nona ndarĩ na confidence. Koguo rĩ, ti mũndũ wa gũthiĩ akĩũragia akĩũragia akĩũragia. Koguo rĩu mũirĩtu abataire, mwanake ũyũ kana mũirĩtu abataire kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtarĩ confident mũno agĩkũria rĩ, akũria waikaikara ũguo wa play hard wetĩkĩra rĩ, anake acio makoragwo marĩ ega mũno, maikaraga kaingĩ na mwendo na mwendwa ũmwe, matithiaga ũguo magĩcaragia wa njikũ na wa ngeci na wa ngari. Tondũ harĩa decide nĩ a decide. Harĩa decide rĩ, nĩ decide na nĩ etĩkĩrwo. Koguo rĩu ndendaga. Ningĩ ona mwanake kũria mũirĩtu rĩ, no hard work, no wĩra mũritũ, nĩ kĩbarũa rĩu. Koguo auga cibarũa ingĩ rĩu ndikũruta, nĩ ndaki Nĩ ndakinya. Nĩ ndakinya na no kwĩihũria. Ndĩreciria no tũrĩkie na gĩkĩ kĩmwe. Gĩkĩ nĩ gĩkuhĩ, no tũcokangie na ndagĩka 1. Ehe. Ũyũ nĩ mũirĩtu aroria atĩrĩrĩ, Aunty Trufena, me relationship mweri wa gatandatũ. Arauga atĩrĩrĩ, matanamenyana rĩ, thimũ ya boyfriend ona ndĩarĩ password, no rĩu into the relationship ararealizire, no arauga nĩ secret rĩ, mwanake ndoĩ atĩ nĩ aramenyire atĩ rĩu ekĩrĩte password ya kũ access indo ciake ciothe thimũ-inĩ. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, hii nĩ red flag? Ĩĩ. Rĩu rĩ, angĩkorwo thimũ nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, thimũ nĩ itiganwo nacio, tondũ angĩkorwo nĩ ũreciria mũndũ nĩ aragũchiti, rĩu ũrore thimũ wone kana nĩ arĩ rĩ, mũndũ wa gũgũchiti nĩ wa gũgũchiti, ona nĩ atharagia evidence na agathika makinya, ona ũngĩgeria kũrora harĩa kũgereire ũkaga. Koguo thimũ nĩ ciambe citiganwo nacio. Mwanake ũyũ rĩ, no akorwo hihi arekĩrire password tondũ mũirĩtu nĩ aronire rĩngĩ nĩ aramũcorora. Rĩu rĩ, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndarĩ arona red flag atĩ mwanake ũyũ hihi nĩ arathiĩ na kũu nja rĩ, no thimũ ĩrahingirwo rĩ, ĩyo ti red flag as such. Aro arĩmĩre relationship, a cultivate relationship o haha mararerera ndũgũ rĩ, nĩ akamenya kana mwanake e serious kana ndarĩ serious. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, thimũ ndĩngĩkũhe evidence ya mũndũ kana nĩ faithful kana ti faithful, tondũ thimũ nĩ tharagio, chat nĩ itharagio. Makinya nĩ mahuragwo. Makinya nĩ mahuragwo. Ona nĩ njiguaga atĩrĩ, ona gũtuĩka ndiendaga gwĩthiĩ mwena ũyũ rĩu wa andũ makĩhikanĩtie rĩ, atĩ mũthuri akinya parking rĩ, nĩ ambaga gũikara parking kĩndũ ta ndagĩka 30, gũtuĩkaga akoragwo agĩtharia evidence. Rĩu koguo rĩ, ndirenda kwaria mũno tondũ ndikĩaragia ndeto cia kĩrĩa. Nake atharagĩria ha mĩtura. Ũrĩa ũtarĩ mataka. Mũndũ arĩ o base yake ĩrĩa atharagĩria evidence. Koguo gũtharia nĩ gwĩtagwo kũmanage. Oh, nĩ kũmanage. Ĩĩ, nĩgetha mũciĩ ũgĩikarĩke. He maũndũ wonaga this will be unnecessary drama na hatiuma ũndũ, no ũkona andũ a wambĩke cira ũcio rĩ. Weherie evidence. Rĩu koguo rĩ, koguo thimũ ndĩngĩkũhe evidence atĩ kana mwendwa waku nĩ aragũchiti kana ndaragũchiti, tondũ ona nĩ igĩtharagio na igagĩtharĩka. Ũngĩenda kũmenya rĩ, rĩmĩra wendo. Ta rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ arĩmĩre wendo, okorwo ti serious nĩ wa gwĩka atĩa, nĩ wa kũmenya. Ĩĩ, koguo ĩyo ti red flag, athiĩ na mbere na relationship, na nĩ ingĩmũria atigane na thimũ ya mwanake ũcio. Ahe ngoro thayũ. Ahe ngoro thayũ, aikare na thimũ yake, nĩkĩo ciĩtagwo mobile, ũthiaga nayo kũrĩa ũkwenda. Reke tũhingĩre hau, nĩ thinacara na ndagĩka 1, mathaa maitũ nĩ mathiru ma kwĩgangara. Ĩĩ, na nĩ ndagĩkena mũno. Andũ arĩa marakĩnũmĩrĩra manũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook, rĩtwa nĩ Aunty Trufena, TikTok no Aunty Trufena, ndicenjetie. Wabici ĩrĩ o harĩa Buruburu Complex, ũngĩkĩenda gũka kũnyona, na ona to nginya ũnyone physically, no ũkĩnyone nginya na online session iria tũkũbanga nawe o tũkĩaragia ũhoro wa thogora. Na thimũ yakwa ndicenjetie, nĩ 0726 2329 17, na thimũ ĩhũrwo nĩ mũndũ ũrĩa tu ũrabuku session. No wakĩũria rĩ, tafadhali manyandĩkĩra SMS, nĩ ndagũthaitha. Angorwo nĩ kĩũria. Ĩĩ, nĩgetha hote gwĩka atĩa, kũmanage. Na nĩ ngũgeithĩtio nĩ director, kana nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ director wa Finels Properties etagwo Isaac Buthia, anjĩra ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ twageithĩka. Na Saturday nĩ ngakorwo ngĩtarana burĩ o kũrĩa tũgakorwo tũkĩ launch mega launch kũrĩa Mũtaita, koguo.